Good, thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, rĩu ũcio nĩ ũhoro gũthira. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya mbere rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa Jumaine, na nĩ tũrakwĩrĩte kuma o ira tũgũkorwo na Mheshimiwa William Kabogo, nĩwe waziri kana minister thirikari-inĩ nene ya bũrũri wa ũkinyanĩria na wonjoria nenda-inĩ. Mbere ĩyo Mheshimiwa Kabogo anakorwo arĩ mũmbunge na ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Mheshimiwa Waziri William Kabogo, geithĩka rũcinĩ na karibu sana gũkũ Nĩkwega gwitũ. Mũno, santi nĩ ũndũ wa gũtwĩta. Ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga thikũ ici ndũnjĩtaga. Eh, ndiĩrĩga Na nĩ ma. nĩndĩkĩendaga ngoka tũgatereta na andũ tondũ ndereti nĩ rĩ umithio. Ona kũhana atĩa, kwaranĩria kwĩ bata. Gwĩ bata nĩ ma. Na no ta mũciĩ, rĩrĩa ũkirĩte ũguo mũkaga kũiguana na mũtumia, mũgatuĩka mũtiraranĩria, gũtirĩ hĩndĩ mũciĩ ũcio ũngĩagĩra kana ũngĩthondekeka. No mũngĩaranĩria, we uge ciaku nake oige ciake, maũndũ nĩ manyorokaga. Mwathondeka mũciĩ. Gũkagĩra. Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga one Kenya ĩkoragwo ĩ bũrũri very political, na debate ĩrĩa ĩkoragwo na andũ a Kenya sometimes is very healthy. Nĩ ĩtũmaga andũ mamenye ta ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, mũingĩ ũreciria atĩa, maũndũ marĩa tũreka rĩ, mũingĩ ũramoya atĩa. No debate ĩyo nĩ ĩkinyaga handũ ĩgatuĩka excessively toxic, ĩgũtuĩka nĩ ĩgũthũka. Ĩgathũkio Tondũ makĩria. kũrĩ andũ meciragia kĩrĩa gĩothe thirikari ĩreka Nĩ tũhũ. Kĩega ona kĩagĩrĩte atĩa, kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo. Na ũcio ti ũndũ ũngĩkũria bũrũri. Nĩguo. No tũgĩthiĩ na mbere tondũ rĩrĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Good, karibu sana, na by the way, congratulations, nĩ ũraheirwo ngerenwa ya EGH. Asante sana. Elder of the Golden Heart. Ingĩanetwo gatene, no ndiũĩ nĩ atĩa gwathire, tondũ arĩa twarĩ nao gavana rĩ, nĩ maneirwo. Na no wega, tondũ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ ma ũgĩciria ũraheirwo EGH nĩkĩ, Waziri Kabogo? He maũndũ marĩa maroragwo ũngĩkaheo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩheanaga ũtongoria waku, contribution yaku bũrũri-inĩ. Na tondũ nĩ wambĩrĩria kuga ndarĩ mũmbunge mĩaka 8 Juja. Kũrĩa Juja. My record nĩ yũĩkaine. Ndarĩ gavana wa mbere wa Kiambu wa mĩaka 4 na mĩeri 3, tondũ ndĩakĩrĩ 5, nĩ harĩ na transition Mwatũmirwo. period hau. Nĩ tondũ katiba nĩyo yoigire gĩthurano kĩa mbere, kĩthurano kĩrĩkagwo every second Tuesday of August, na the next one was 4.5 years. Ũguo contribution yakwa na rĩu ndĩ minister wa thirikari, maũndũ mau nĩmo maroragwo. Nĩguo nĩ Rĩu wega. Ũngĩrora ũndũ wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩku wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ health thĩinĩ wa Kiambu, I did quite a lot. Ũngĩrora rĩu pressure ĩrĩa twĩkĩrĩte thĩinĩ wa ministry itũ ya digitization na kũ roll out fiber optic, maũndũ mau nĩ maroragwo, mũndũ ara contribute kĩndũ kĩigana atĩa thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ mũndũ kũ recognize no wega. No ta ũrĩa wĩragwo ũgĩtrain, for example, ũgĩtrain your dog for security, ĩngĩka kaũndũ kega nĩ heagwo mũthiguiti. Ũkamĩtũgĩria. Ũkamĩtũgĩria. Thengia, thengia. Nĩguo ũka appreciate atĩ onawe nĩ ũra appreciate. Koguo no ngatho kũrĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ gũkĩhe Good. That medal. Aya, rĩu mũthenya wa ira, akorwo ndirahĩtia, Waziri Kabogo, nĩ mũrarĩ na mũcemanio wa ndundu ya ministers kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi itakĩ kana icio nĩ ũgũgĩtũhe, no nĩ tũracokire tũrona ndũmĩrĩri ya atĩ nĩ mwaiguithanĩria mũrĩ ta cabinet nĩ gũgũthondekwo igĩna 2 cia gũteithia bũrũri ũyũ gũkinyũkia makinya ma ũthii wa na mbere. Kwĩna kĩgĩna kĩretwo National Infrastructure Fund na kĩngĩ kĩretwo Sovereign Fund. Nĩ ndĩraciethera rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩrĩa tũrĩciĩtaga. Nĩ kuga atĩa? Tathereria mwĩroreri witũ wa Kĩndũ Inoro. Gĩgwĩtwo sovereign wealth fund rĩ, na Gĩkũyũ one nĩ ũtonga wa bũrũri, kĩgĩna kĩa bũrũri. Ta rĩu nĩ tũikaraga tũkorania kuma hĩndĩ ya mũthee Jomo Kenyatta rĩ, nĩ kĩĩ thirikari icio citũtigĩire ithuĩ tũkera njiarwa cia rũciũ nĩkĩ twamatigĩire? Fund ĩno ĩrakiriĩtwo nĩ wealth fund for future. One part. Atĩ njiarwa cia rũciũ nĩ igakorwo na kĩndũ makoiga ici twatigĩirwo nĩ awagui. Two, ta hĩndĩ ya COVID nĩ wonire mathĩna marĩa marĩ kuo. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhota gũ thirikari at times of such danger. Na kĩgĩna gĩkĩ rĩ, ti kĩgĩna atĩ kĩrarutwo budget-inĩ ya thirikari, nĩ kĩgĩna kĩroima petroleum na mining rights iria cirehagio na partly hihi asset cia thirikari iria ciĩ dormant rĩu cikarĩte ũguo na itirĩ kĩndũ irateithia. Na mbeca ici rĩ, nĩ ikũ-investwo in infrastructure na ũhoro ũcio wa gũ cushion maũndũ ma njiarwa cia rũciũ. No nĩ ũkũigua o andũ o ũrĩa twambĩrĩria haha kuga atĩ thirikari ĩngĩhutia kĩndũ nĩ mbara. Nĩ mbara. Ĩkoragwo na kĩbũi. No the truth of the matter nĩ atĩ fund ĩyo nĩ ya gũteithia bũrũri witũ na gũtũteithia ithuĩ. Nĩ ta ũrĩa weragwo wĩige kĩgĩna gĩaku nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ matukũ wa matukũ ma thutha-inĩ, matukũ nĩ ũndũ ma wa thutha-inĩ. ũkũrũ-inĩ. Yes. Rĩu rĩ, ndĩrakĩiguĩte koguo ti igoti andũ mekuongererwo, No. ti tax ĩgũthiĩ igũrũ, ti Na githĩ levies. gũtirĩ royalties irĩhagwo nĩ ũndũ wa mining? Icio nĩcio mbeca iria iratargetwo. Githĩ gũtirĩ premiums irĩhagwo nĩ ũndũ wa maguta? Icio nĩcio mbeca iria igũtargetwo. Ti atĩ nĩ mbeca we Kamau kana Kabogo tũkũruta cithiĩ ciambĩrĩrie gwĩkĩrwo harĩa. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũmenye mbeca icio nĩ igũkorwo ci available for infrastructure development kũrĩa, for example, bara nĩ yakwo. Toguo tũrenda gwaka barabara ya kuma Kiambu gũka haha Muthaiga dual, kana kuma haha Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ gũthiĩ Mau Summit. Mau Summit. Ĩranjĩrĩria. Bara ĩyo ĩgwakwo na mbeca na tũtirakomba, ĩgwakwo nĩ ũndũ wa arrangement ya private sector na thirikari na nĩ ĩrĩrĩhagwo road toll, kaũndũ ndageretie mũno Kiambu. Tiga mũrata wakwa mũgathe athire kahora, nĩ ndendaga gũ connect bara ciothe cia Kiambu iconnectĩte ward to ward, constituency to constituency to national, ciĩkĩrwo rami. For example, nĩ macaina moke matwĩkĩrĩre rami, twĩkĩre road toll, matatũ yatua kũhĩtũka rĩ, Ũkarĩha. ĩkarĩha ciringi magana maigana? Merĩ. No nĩ ũkuma rari ũke Gĩthũngũri, ũke Rũirũ in under 30 minutes. Ĩĩ, tondũ barabara nĩ Na njega. matatũ ĩna andũ 14. Right? Koguo 200 rĩ, gayania na 14, nĩ ciringi anga 3. O mũndũ You understand? Ciringi No ikũmi ũkona na maũndũ kenda. ta mau rĩ, nĩ megũkorwo makĩhũrwo. Haya, no atĩrĩrĩ, waziri Kabogo, kĩgĩna gĩkĩ gĩkũrũgamĩrĩrwo nũ? Gĩkũrũgamĩrĩrwo atĩa? Tondũ mũtugo ũyũ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ mũtugo wa kĩgĩna kĩambĩrĩria rĩ, gĩcokaga gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ ga cash cow ka ng'ania kana ang'ania, gĩgatuĩka nĩ kũiywo. Hau nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ, Kamau, such a noble idea ĩtwarwo mbunge nĩguo ĩgĩe na framework. Ĩgitĩrwo. Ĩgitĩrwo, ĩrĩrutaga wĩra atĩa, ũigĩrĩrĩku wayo ũhana atĩa, oversight ya programu ĩyo, tondũ nĩ mbia cia bũrũri rĩ, ũigana atĩa. Kũu nĩkuo andũ mangĩrekera ideas atĩ fund ĩno rĩ, one, nĩ ũramenya nĩ kũratuĩka mũndũ ũrutĩte wĩra thirikari, mũndũ ũkoretwo siasa-inĩ mĩaka 5 hau ndangĩrũgamĩrĩra. Ĩyo githĩ ti tũtiamba kũblockwo andũ mena meciria atĩ no nginya ũkorwo we wĩ thirikari-inĩ nĩguo ũgathondeke ĩyo ti ya kũ-appoint mũrataguo. Aca. You understand? Eh. Na maũndũ mau nĩmo ambunge magĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu me maitho. Executive nĩ yekĩra proposal ya ũrĩa fund ĩno ĩgũthondekwo na yoiga maũndũ marĩa me hau, tondũ ũngĩthoma proposal ya cab memo ya that fund rĩ, ĩna ũrĩa mapendekezete ĩgwĩkwo atĩa. Ĩgũthondekwo. No ũhoro ũcio no nginya ũtwarwo kũ? Kũrĩa bunge Kũrĩa nĩgetha bunge ĩgitĩrwo na icirĩro-inĩ, watho. wĩigĩrĩrwo metha igũrũ, machambue machambue, nĩguo fund ĩyo ĩtuĩke nĩma nĩ ya gũteithia bũrũri Aya, witũ. good. Arĩa maramĩhũra tũkĩrĩkia cia bandi ĩno, mheshimiwa Kabogo, marauga ĩyo tiyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ priority. Ta rĩu ngathĩti icio mũthĩ ciuma na mheshimiwa Ndindi Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ, akiuga thirikari ĩngĩreka ta ũrĩa Mwai wa Kibaki ekire, kwamba gũthondeka economy nĩgetha mũnenehie kũrĩa mũkũngania igoti. Maũndũ maya marauga mũgwĩka Kenya ĩtuĩke first world na kĩ. Ngũria atĩrĩ, Kamau, gũthondeka economy nĩ kuga atĩa? Economy itũ rĩu is completely stable. Twĩ sawa rĩu. Economy is completely stable, tondũ rĩrĩ, kũrĩ parameters iria iroraga economy. Ta rĩu ciringi na dollar rĩ, ĩikarĩte 129 mĩaka igana? Ĩĩ, nĩ atũra hau. Mĩaka 2. Ĩĩ, njikara. Nĩguo. Ĩĩ. Inflation rĩ, nĩ yumĩte double digit ĩgoka 3.5 4%. Interest cia mabengi nĩ igwĩte, na rĩu ngwĩre ũhoro wa fund ta ĩno ĩngĩũkĩra, yũkĩre wega, interest ĩgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Gũthiĩ thĩ. Nĩguo we wenda gũkomba mbeca cia kũhũra biacara rĩ, ũtige gũkomba na 15%. Mabũrũri ma nja makombaga mbeca na 4 to 6%. Ona ithuĩ no tũrĩkinya hau tũngĩthiĩ ũguo thirikari rĩu ĩthiĩte rĩ. Na nĩkĩo tugaga bright people ta Ndindi Nyoro, they have good ideas. The better place to take these ideas makoragwo National Assembly, nĩguo mawatho makĩhĩtũkio rĩ, na maũndũ ta maya rĩ, magakorwo nĩ marekĩra point ciao kũu thĩiniĩ, nĩguo bũrũri ũkũre. Haya, good. Ta rĩu twĩ hau rĩ, niĩ ndiarĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩtie atĩ thirikari no yake manyũmba. Ndeciragia hĩndĩ ĩyo atĩ manyũmba no makirwo nĩ private sector. Na niĩ ndiarĩ ona hanini ndietĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩ mwaki na nĩ njũĩ mathĩna ma mĩako. No rĩu ũngĩrora harĩa thirikari ĩkinyĩtie mĩako ya affordable housing rĩ, it has changed the horizon ya bũrũri. Na wambe ũmenye cost per square meter ĩ thĩ gũkĩra any other time, nginya macaina makĩũra. Nyũmba ici itiakagwo nĩ macaina tondũ profit hau hatirĩ. Hatirĩ kĩndũ Nĩ marona. Kĩndũ kĩnini mũno kĩho, nĩ andũ aitũ maraka. Ũkarora mũndũ aikaraga Mũkuru wa Njenga kana Kĩbĩra, na no wega tondũ ona kũu no mũciĩ. No Kenya. Mũndũ ũcio rĩ, ndaikaraga Kĩbĩra kana Mũkuru tũhũ. Nĩ arĩhaga. Nyũmba icio nĩ ĩrĩhagwo ciringi ngiri 6. Kuma ciringi 3000 nginya 6000, ĩrĩa ĩna rumu igĩrĩ na kĩ. Rĩu ũrerwo nyũmba ĩyo ndĩrĩ kĩoro, nyũmba ĩyo ndĩrĩ maĩ, nyũmba ĩyo nĩ karitĩi nyitĩra, you understand? Kana harĩa hihi mathiĩte wega mũno ena thitima, ũkerwo uma nyũmba ĩno ĩ ũingĩre ĩno affordable, ĩna rumu igĩrĩ, ĩna maĩ na kĩoro, wĩna gas, na rent yayo ĩrĩa arĩ nyũmba yaku ũrarĩha nĩ ciringi 7,000. How do you fight that? How ũngĩhũrana na ũhoro ũcio atĩa? Githĩ ti kũria cingĩakwo nyingĩ makĩria, cingĩakwo atĩa? Rĩu ningĩ rĩ, mĩgũnda ĩrĩa ĩrakwo rĩ, nĩ ũraigua andũ makĩnegena atĩ mĩgũnda ĩno nĩ ya mũingĩ. Kaĩ kwĩ mũgũnda ũtarĩ wa thirikari? We githĩ ndũheagwo allotment? Ũheagwo nũ? Nĩ thirikari. Ndũheagwo allotment nĩ thirikari? Rĩu mahĩtia meha thirikari ĩngĩkũnengera nyũmba we ĩ, tondũ nyũmba ĩyo ũragũra mwako na gũikara wega no ĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari. Thirikari ĩngĩgoka. Wale waheo allotment ĩyo rĩ, githĩ ndwaheo nĩ thirikari? Thirikari ĩngĩgĩoka ĩke atĩa? It is government of the day. Ta rĩu mũgũnda ũrĩa niĩ ndaheirwo hĩndĩ ya Moi rĩ, itangĩgĩtunywo. Allotment ndaheirwo hĩndĩ ya Moi na ngĩthondeka title, ndingĩtunywo, gũgũtunywo nĩkĩ na nĩ thirikari by the seal of the President of the Republic of Kenya nĩguo title ciandĩkagwo Tondũ hĩndĩ ĩyo. Njiguaga arĩa mahũranaga a mũng'ethanĩro makiuga mangĩkoya nyũmba icio magacioya macine county. Rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, County ĩrĩhagia rent. County ĩke atĩa? Ĩrĩhagia rent. Matunye andũ. Nĩguo moigaga. Mũndũ wĩna kura yake mĩhũthĩre rĩu kũgirĩrĩria kĩndũ ta kĩu. Ũroya nyũmba ũnengere county, ũguo nĩ kuga atĩa? Angĩ moigaga nĩ tũkamomora. Nĩguo mwĩke atĩa? Mwendie mũthanga? You understand? Nĩ wega andũ gũkoragwo hĩndĩ ĩmwe tũgĩciria, Kamau, tondũ rĩrĩ, ndũngiuga atĩ nĩ ũgoka ũkore nyũmba njake ciĩna Akenya, andũ arĩa meyandĩkithĩtie list-inĩ ĩrĩa yetereire nyũmba rĩ, nĩ maita aingĩ. 10 ma nyũmba iria available. Okay. Oh, in fact rĩ, hĩndĩ ndĩrarĩ Rũirũ na ndaiguire cia Rũirũ rĩ, Ciathirire tene. Ciathirire tene. Ona ici ciĩ Limuru nĩ njoe nuthu na ti ndĩku. Andũ acio maroya nĩa? No ake. Na nĩ ũkũigua mũng'ethanĩro ũkiuga ĩhĩ nĩ ateti maragũra. Niĩ ndirĩ ona ĩmwe, tondũ niĩ kũrĩa njakaga rĩ, ti rent ya 7,000. Niĩ ndĩratageti ngiri 20, ngiri 26. No ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wĩ middle class ũreka atĩa. Ũyũ targetetwo rĩ, affordable housing rĩ, nĩ arĩa matarĩ ũhoti wa gũkaneta gũkũ nĩ gwakwa. Haya, good. Gwathire atĩa, Mheshimiwa Kabogo? Na nĩ weka wega tondũ we mwenyewe nĩwe woiga nĩ wahũraga ti kũhũra, ndietĩkĩtie atĩ thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gwaka manyũmba. Okay, sawa. Gwathire atĩa ũgĩtuo minister, by the way? Atĩ gwathire atĩa? President William Ruto akiuga Ũngĩthoma katiba rĩ, nĩ ugĩte nĩ kũrĩkoragwo na baraza la mawaziri, la mawaziri to be appointed by the president, His Excellency the President, and ratified by the National Assembly. Na gũtirĩ mũndũ wĩrũria haha atĩ ũyũ no atuĩke, no ndangĩtuĩka. President nĩ kũrora akarora thĩinĩ wa ũrĩa thirikari ĩhana ũmũthĩ rĩ, nĩ atũngĩongerera kana nĩ atũngĩeheria nĩguo thirikari ĩrute wĩra ũroneka. You understand? Na ngacokeria mũgathe ngatho nĩ gũkĩhe wĩra ũcio, tondũ rĩu maũndũ marĩa ndĩreka rĩ, korwo nĩ rĩrĩa ndĩrarutaga wĩra wakwa wa mĩako rĩ, maũndũ ma gũkũria bũrũri ndingĩra participate ũguo rĩu hana ũguo. Ũguo nĩ right ya mũthamaki gũcagũra. Okay, mũndũ ũrĩa no kũrĩ andũ moigaga ndagerire ngahe Uhuru kana ciathire caikũrũkire. Kĩhinda-inĩ kĩu niĩ ndiakoretwo njarĩtie na Uhuru ta hakuhĩ mwaka, no wega andũ gwĩciria njĩra ĩrĩa wagera, tondũ ti kũrĩa wagera nĩ harĩa ũkinyĩte, nĩ harĩa ũrĩ. Nĩguo. Good. Na no wega ĩ, tondũ ũcio noguo ũcio nĩ wendi. Ngwĩrire andũ a Kenya is very vibrant na maũndũ ma gũkũ. Ũmwe nĩ wega no agĩtuĩkire waziri thirikari-inĩ ĩno nyandandũku, broad based. Ũmwe wa maũndũ marĩa gũtuĩkaga Gavana Kabogo wekire mwaingĩra, ona gũtuĩka nĩtũgũka ũgĩtũtarĩrie ministry yaku ya ũkinyanĩria na wonjoria nenda-inĩ maũndũ marĩa ĩreka, nĩ atĩ nĩguokire cyber security, watho wa cyber security wa kũhinyĩrĩria andũ. Rĩu rĩ, twambĩrĩirie na kuga mĩario ya andũ hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩa wothe ũrekwo nĩ thirikari na wa kũhinyĩrĩria andũ. Watho ũcio wa cyber security rĩ, nĩ ũĩ thĩ na bũrũri nĩ ĩrakũra in a very terrific speed nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ internet, AI, maũndũ marĩa marathiĩ on mitandao-inĩ, na ũgakora maũndũ ta identity theft, mũndũ agoka ake pose tawe thĩinĩ wa mitandao, na nĩ wonete maũndũ mau maingĩ mũno. Ũgakora ũhoro wa misinformation, disinformation, fake, deep fake news, we nĩ wĩkĩrĩtwo Kamau nĩ aroigire. Na tiguo. Maũndũ mau rĩ, nĩmo matũmire twende gũcenjia watho nĩguo tũhote gũ protect data ya mũkenya, gũ protect child pornography na maũndũ ta mau, gũ protect maũndũ marĩa marekwo ma theft ya identity, toguo we ũrerwo nĩ we wĩkĩte ona nona, kana mũndũ akoya identity yaku agathiĩ akambĩrĩria kũingĩra mtandao-inĩ na kũhũthĩra rĩtwa rĩaku na identity, tondũ maũndũ mau mekuo, maũndũ metagwo phishing. Maũndũ mau mothe rĩ, nĩmo matũmire twende gũcenjia watho, kũ improve watho nĩguo tũhote gũ protect ta kĩndũ gĩtagwo child pornography. No ũkaigua mũhuhu andũ nĩ kuga atĩrĩ, ĩhĩ marekire ũguo ĩ kũgag freedom of expression. Gũkiria andũ arĩa hatirĩ mamwĩkaga handũ mahĩtia. Ona hamwe watho-inĩ ũcio. Na Kamau, njĩraga maũndũ ta rĩu rĩrĩa wanjĩtaga haha ngoka tũgacira rĩ, tũkoiga tũkwarĩria watho mũna rĩ, ndokaga na ibuku rĩu ngaigĩrĩra haha. Hatirĩ handũ ona hamwe herĩtwo atĩ niĩ ta minister ndĩna ũhoti wa kweheria mũndũ website-inĩ yake kana gũkweheria thĩinĩ wa Facebook. I don't have that capacity. Thirikari ĩngĩenda gwĩka ũguo rĩ, no nginya ĩrĩ apply igoti-inĩ, igoti rĩrute order. Ũguo tiguo andũ mendaga. Yes. No mũndũ ndamenyaga ũhoro wa ũru wa mitandao na maũndũ marĩa mathiaga na mbere nginya ĩrĩ kũgũtha. Nginya ũrĩkora kuo. Ũkarigwo rĩu rĩ, ngũthiĩ kũ? Ta rĩu mũrata ũmwe wakwa ũratũra e mũmbunge rĩ, aigĩrĩrwo maũndũ mũtandao-inĩ, athũkĩrio rĩtwa ũrĩa ekĩte ekĩte ekĩte, rĩu arahũrĩra thimũ nĩ atĩa ingĩka. Amwĩra wĩna mũnyaka mũno, tondũ watho ũrĩa ũrekĩri ũrĩa wathondekirwo rĩ, nĩ ũgũ protectĩte. Thiĩ borithi wambe ũmake report yaku atĩ he mũndũ wĩkĩte ona nona mũtandao-inĩ. Ũhoro wa data protection wĩ hau. Borithi nĩ ĩramenya kwĩna cyber security, cyber crimes, na watho wa Misuse of Computer and Cyber Crimes, ũcio nĩguo ũragũ protect. No andũ matiendaga kũrora positiveness ya maũndũ ta mau. That fear ya kwĩciragia hĩndĩ ciothe kĩndũ gĩothe kĩrekwo ti kĩega rĩ, ta rĩu rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ protect ciana. Ũndũ wĩgiĩ gũthiĩ kũhũra ciana mbica cia ũrathoni na gũcitandĩka mĩtandao-inĩ, ũcionaga ho o mũthenya. Maũndũ mau makoragwo TikTok-inĩ na andũ ũcionaga o mũthenya. Thirikari rĩu ĩna ũhoti wa gũthiĩ igoti-inĩ na kuga maũndũ maya marekwo nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania, tũrenda ũtũhe ũhoti wa kũhinga nyamũ ĩyo. Nĩguo. Ũndũ ũyũ nĩ wĩkagwo mabũrũri marĩa mangĩ kana no Kenya? Mũno makĩria. Ta rĩu He nĩ mabũrũri mena tũraingĩrire mawatho ta macio? Mũno makĩria. Ta rĩu Kenya ĩ hamwe na mabũrũri mau, ũndũ wĩgiĩ security ya platforms ya mitandao. Na ũkona nĩ tũingĩrĩte Convention 108, the highest cyber security convention in the world. Nĩ tũraingĩrire ithuĩ ta Kenya. Convention ya Budapest, twĩ hau thĩiniĩ. Now ĩyo ĩgavanĩtwo nĩ world class level of human protection. Ũguo nĩ kuga ithuĩ nĩ kwĩongerera tũreyongerera gũthiĩ na mbere na mabũrũri marĩa me mbere, marĩa maprotectaga freedom of expression, marĩa maprotectaga right ciaku o toguo katiba itũ yugĩte. No nĩ ũkuona kũrĩ andũ hĩndĩ ciothe, ta rĩu no ũrore wone gũtirĩ ũndũ andũ maroiga tondũ hatirĩ ũndũ wa kugwo, no ũgakorwo ũkaigua ĩhĩ nĩ marekire nyamũ ĩyo ti njega. Nĩ ithuĩ tũratocwo, twanegenaga nĩ mũtu nĩma inegene inene mũno, na gwakorwo nginya kĩgũtha akĩina rwĩmbo rweragwo nĩ mũtu nĩ mũtu. Rĩu mũtu nĩ mbeca cigana? Twarie ũhoro wa ma. Tareke mwĩroreri atwĩre kũringana na kwao, kũringana na nduka ĩrĩa ĩrĩga kũgũra no Rĩu ndathikĩrĩria. Ũthii ũcio wathikĩrĩria maũndũ Nĩ 100 rĩa kĩndũ. Maũndũ nĩ maroka makĩagĩrĩra. No atĩrĩrĩ, Tũngĩgĩa na kĩmera kĩngĩ na tũgĩe na hihi mbura, although thirikari rĩu ndĩratageti kũrĩmaga na mbura, nĩ tumĩte hau ha kwĩhokaga mbura. Mbura, mũrenda rĩu gwaka ndemu. Gwaka ndemu, kũnyita maĩ marĩa maikũrũkĩte marorete iria-inĩ, gũthondeka ndemu na kũrĩma namo. Haya, ya andũ arĩa mahũra biacara ciao na njĩra cia mitandao, tondũ nĩ kũrĩ content creators. Okay, ta niĩ no ũrĩa ũngĩ, acio nĩ ũramagitĩra Mũno. nĩgetha mũndũ ahote gũthũkũma? Mũno. Tondũ nĩ mwatwĩrire Mũno atĩ makĩria. Ta rĩu digital rĩ, nĩ ĩgũtwandĩka. Merega gũka gwitũ wabici makonana na PS, merega gũka kũrĩ niĩ. Maũndũ marĩa mothe mapendekezire rĩ, mothe nĩ maũndũ tũtekete into consideration. Ta rĩu kĩndũ gĩtagwo virtual assets rĩ, nĩ ta kĩndũ ta Bitcoin. Nĩ ũiguaga ĩkĩario ũhoro wayo mũno, ĩratũraga ĩ kĩũndũ kienyeji. Rĩu nĩ tũrekĩrire watho wa virtual assets atĩ ona we mũkenya wĩna andũ me America mũrenda gũ trade, platform ĩyo rĩu ĩho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu ũcio to ũthii wa na mbere mũndũ wĩtwo Kamau, tũtathongete biũ, tunasonga Aya, kabisa. Thank you. Mawĩra maya mwatwĩrĩte, ndiĩ kana kwĩna mawĩra mangĩ, tondũ president kũririkana akiuga ũhoro wa ciĩtagwo digital hub, ũrĩa cigũthiĩ o itũra rĩa mbunge, itũra rĩa mbunge, nĩgetha yuthi aitũ mone mawĩra. Hihi Waziri Kabogo, mĩbango ĩyo ĩkinyĩte ha? Target ya mĩbango ĩyo ya digital hub rĩ, nĩ twambĩte gwaka 47, one in every county. County as a center of excellence. Gwa gũtrain andũ kũrĩa maũndũ ma mitandao mothe andũ mangĩthomera. Nĩ twakĩte one in every constituency, na tũthiĩte o ũguo nginya tũgaka 1450 o ĩmwe thĩinĩ wa O ward. Ward, o ward. Rĩu twĩna 365 already ciĩna Ciraruta wĩra. Iraruta wĩra. Irekete na iraruta. Iraruta wĩra. Nĩ bathe ya Kiambu wĩha? Ndĩrarĩ kũhingũra ya Nduberi, ya Mheshimiwa Nduberi. Mashua. Nĩ thiĩte nginya Baringo, nĩ thiĩte mwena wa kaunti ya Gĩthumo, nĩ thiĩte almost 12 counties thĩinĩ wa the last 6 months, o gũthiĩ na mbere na gũcihingũra na kũrora andũ arĩa maracihũthĩra rĩ, maroiga atĩa, tondũ aim itũ ya thirikari rĩ, nĩ kũ make sure atĩ o ward o ward Kwĩna digital hub ĩna computer ta 300. Nĩguo. Kũrĩa anake na airĩtu ona andũ arĩa othe mangĩenda gũthoma ũhoro wa kũhũthĩra mitandao hau. Marĩ Ta rĩu ũngĩrora mawĩra marĩa mararutwo nĩ andũ gũ process maũndũ ma makambuni ma nja rĩ, ta Tatu City kwĩna andũ 6,000. Haha Samia Park hena nyũmba ĩna andũ 3,000. Maũndũ maya no mekwo kuma gĩcagi. Hub-inĩ ĩno ĩ Gĩthumo rĩ, nĩ ĩgũtrain anake handũ ha gũka Nairobi gũcaria harĩa mangĩrutĩra wĩra wa gũ process mabiacara ma andũ bũrũri wa rũraya rĩ, marutĩre o kũrĩa. Marutĩre o kũu kwao. Nĩ gũcaria nyũmba ĩmwe ĩna irathi, ĩna rumu ya kĩrathi na gũcaria computer. Na nĩkĩo twĩna mũbango ithuĩ ta ministry ya gũkombera aya macini, tondũ nĩ wathiĩ nĩ watrainwo. Andũ nĩ aingĩ marenda gũtrainwo. Ndũngĩtrainwo na ũikare hau ũrĩre biacara hau, ume hau na macini yaku. Ũthiĩ ũkanjie wĩra. Ũthiĩ ũkanjie wĩra na macini ĩyo rĩ, nĩ ũkũrĩha kahora. Macini nĩ 36,000 kana kĩndũ ta kĩu. Ũngĩkĩrĩha 1,000 o mweri rĩ, ti mĩeri 36? Ĩ, Ĩyo mũndũ nĩ mĩaka 3. Mũndũ nĩ agwĩteithia. Nĩma. Na ndũngĩũra na macini ĩyo tondũ nĩ tũkũhota kũhinga. Haya. Nĩ wega andũ matigecirie he macini cikuoneka Hustler Fund. Narua ithiĩ more na ona Hustler Fund no ĩrutaga wĩra, by the way. No ndũ The andũ first bit yayo rĩ, nĩ kwarĩ na nĩ default. yarĩ na thĩna mũno tondũ andũ meciragia nĩ mbia cia tũhũ. Nyamũ ĩyo nĩ ĩrutĩte andũ 76,000 kuma CRB na andũ 7 mirioni magakomba rĩa kerĩ. Andũ acio matiakombire mbeca icio makĩrĩa, ona gũtuĩka amwe nĩ ma Aya, nĩ magĩciũthire na njĩra icio. Waliburudika wengine. Ndenda tuikerie mheshimiwa waziri Kabogo, no mbere ĩyo ambe ũtige musicada kĩũria kĩmwe tu kĩa ndagĩka ĩmwe tu, tondũ mũrutĩte wĩra na President William Ruto kuma kwamũra rĩ, na nĩ ũmwe kuma deputy president rĩ, kwa ndagĩka ĩmwe tu, mheshimiwa Kabogo, President Ruto nĩ mũndũ wa aina gani? Nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Nyambe kwĩre atĩrĩrĩ, na hau kabere rĩ, tũtiarutĩte wĩra mũno, no nĩ ndamũĩ tondũ akĩrĩ o deputy witũ, niĩ ndĩ governor kũrĩa Kiambu. Ngũririkana mũno. But Ruto the man, that is a workhorse. Ĩyo nĩ mbarathi ya wĩra. Mũndũ ũcio niĩ ndiũĩ akomaga thaa cigana na ndiũĩ atigaga kũrota bũrũri mwega rĩ. Tũngĩrora maũndũ marĩa ekĩte in the last 3 years, one, go stabilize economy ĩtarĩ handũ hega. Tamu yake ĩkĩambĩrĩria, economy yarĩ ICU, na mabũrũri marĩa mahanaga ta ithuĩ rĩ, maingĩ nĩ ma defaultire na mbeca ciao cia marũni meha mabũrũri mau. Rĩu ithuĩ kwa mũnyaka wa Ngai hihi no gũtwenda rĩ, na woneki wa mũgathe William Ruto rĩ, tũtiaingĩrire irima rĩu arĩa twaria. Rĩu twaiga the country is stable. It's on a trajectory, it's on the super highway ĩthiĩte biũ. Mũgathe Uhuru nĩ atwakeire expressway kuma haha Westlands nginya Jomo Kenyatta. Mũrorongo na kũu mbere. Mũrorongo. Ũyũ nĩ aranĩrĩire nĩ tũgwaka expressway kuma Museum Hill nginya Thika, kuma haha gũthiĩ gwitũ Rũirũ Kamau hwainĩ 5 o'clock, it is a nightmare nĩ ũndũ wa jamu. Haya, twambe twĩkĩrie. Nĩ wega githĩ ndwanjũria mũndũ haha. Haya, sawa. Ĩno ĩrakwo haha ya gũthiĩ Mau Summit rĩ, ũriumaga haha ũgathiĩ Naikuru 45 50 minutes. Mathaa mau wahonokia rĩ, count how many man hours will be saved. Ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra kũrĩha 3,000 gũthiĩ airport rĩ, nĩ ngũrĩha. Tene kuma gwakwa mũciĩ gũthiĩ airport, Mathaa. akorwo wĩna ndege ya thaa 3 cia rũcinĩ, no nginya ume 5. Rĩu mũndũ oimaga 30 minutes to boarding time na ũgakinya. Thĩna nĩ rĩrĩ, no nĩ tũgwĩcokia kiugo ona twacoka. Thĩna na ũrĩa nyonaga andũ aingĩ makĩnjĩra nĩ ciĩranĩro, promise cikaingĩha, andũ magakora "Ai, no kwĩrĩrwo, no kwĩrĩrwo na gũtirĩ Na niĩ ũrahinga." ngoiga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ciĩranĩro itakinyaga itirĩ bata. Twambe tũikĩrie. Ciĩranĩro itakinyaga itirĩ itirĩ bata. No werĩrwo nyũmba ũcoke wĩingĩre nyũmba na ũhingũrĩre maĩ na thitima na ũhingũrĩre radio rĩ, kĩĩranĩro kĩa nyũmba affordable rĩ, we gĩtiahinga. No nĩ mheshimiwa ti ithuothe. Ndaiga atĩrĩrĩ, Nyũmba ici ti gũtirĩ hĩndĩ tũngĩakĩra 53 million Kenyans o mũndũ one nyũmba yake mwaka wa mbere. Nĩ ma kana ti ma? Nĩguo. Ona we indo iria ciothe wĩragĩra ciana rĩ, ti ciothe cionekaga mweri ũcio. Mũndũ nĩ mũbango wake na ũrĩa kĩgĩna kĩigana. Aya, twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria mwĩroreri studio twĩna CS William Kabogo, ndũgathiĩ haraihu. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa mwonokia witũ Jesu Kristo, tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Mũrata wakwa muoyo. Wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria, gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487 *5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani? Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Health Care, na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. No wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta Skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860 *281# na ũririkane Inooro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good. Nĩ wega nĩ twacokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna waziri wa ũkinyanĩria na wonjoria nenda-inĩ kuma thirikari nene, Mheshimiwa William Kabogo. He kĩũria ndona kĩega mũno haha, waziri, kĩuma kũrĩ mwĩroreri ũgwĩtwo Mr. Jargon. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ weka wega na watarĩria ũhoro wa economy, but kindly and humbly explain what do you mean by stable economy when there are no jobs, businesses are collapsing, paying rent is impossible, no money in our pockets. Economy ĩno yagĩrĩte kũrĩa mwe kana kũrathiĩ atĩa? Rĩrĩa tũkwarĩtie hau kabere rĩ, tugire ti andũ othe monaga ũndũ na ritho rĩmwe. Nĩguo. Ndakwĩra kũrĩ andũ rĩu maimportaga indo cia gũka kwenderia andũ. Nĩguo? Na indo iria nyingĩ ciumaga China. Ndĩrakũhe ngerekano ya mũhũri wa biacara wa harĩa Karũibangi. Kwĩ hĩndĩ atangĩrahotire kũrehe indo. Tondũ dola yarĩ 167. Atĩ kĩndũ kĩu ũngĩgĩra ũrĩhe 167 ũrehe Nairobi gĩtingĩona mũgũri, to gĩgũka ũyũ ũrarehe ararehe ahũre biacara, ndararehe tu arehe. Aca, nĩarenda kĩndũ. Nĩarenda kĩndũ, koguo nĩ 167 ongerere gĩake gĩkinye kũrĩ we na 400. Rĩu ĩ 129 rĩ, mũndũ nĩ ekũhota gũthiĩ kũgũra iburi, nĩ ũkũhota gũthiĩ kũgũra mbĩrũ ya mũtumba ũtware gĩcagi, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Ĩyo nĩyo economy ĩrĩa tũraria ũhoro wayo, no ti kuga atĩ wĩikare o harĩa ũrĩ, economy to nĩ njega rĩ, ũreherwo mbeca. That story ya mana from heaven nĩ yathirire. No na 129 karĩ o igũrũ, korwo no ĩcukacuke. Ũmenye wega atĩrĩrĩ, rorithania na mabũrũri marĩa mangĩ, stability. Ta rĩu kũndũ gwĩtwo Dubai rĩ, dola ĩkoragwo ĩ 3.65, na kuma rĩrĩa niĩ ndathire Dubai rĩa mbere 1984 ĩtũraga ũguo. Ĩtũraga ũguo. Yes. Ĩ igũrũ ũguo. Ona ithuĩ nĩ tũstabilizĩte na ĩgaikara hau mĩaka 2. Ĩngĩcuka nĩ wega makĩria, no ĩngĩaga gũthiĩ igũrũ nĩ wega mũno. Haya, good. By the way, waziri, plani ciaku cia mwaka mwerũ hihi cigũkorwo cirĩ irĩkũ? Na tũgĩthiaga harĩ plani ciaku rĩ, ndĩreciria ministry ĩno yaku ĩkuĩte hakuhĩ thirikari yothe. Nĩ backbone ya, ya almost ministry tondũ ciothe. wa maũndũ maya mothe ma ũkinyanĩria, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ tũkarigitwo, kũngĩ tũkerwo SHA nĩ yatũrĩhĩra, kũngĩ anga ndĩnarĩha, anga mĩtambo nĩ ĩkwamire, anga nĩ ĩgũire. Rĩu We nĩwe mwene mĩtambo. Nĩkĩo ũraigua mũbango ũrĩa twĩnaguo ta ministry rĩ, nĩ kũ make sure nĩ twa connect all government, semi government institutions with high internet fiber optic, fiber ĩgereire rũrigi-inĩ, internet ĩgereire rũrigi-inĩ. Ĩyo nĩ high speed, nĩ ũkuona 200 Mbps, 500 Mbps, nĩguo tũ connect thibitarĩ ciothe. Already as we speak, plan itũ nĩ gũ connect 57,000 institutions, thibitarĩ, thukuru, county government offices, na wabici cia DD, nĩguo bũrũri wothe ũtuĩke connected. Na nĩkĩo twĩna target ya 100,000 kilometers ya fiber optic, na already between public sector na private sector rĩ, nĩ tũrĩkĩtie 44,000 kilometers. Nĩ ũndũ wa gũteng'eria gũconnect rĩu mathukuru na thibitarĩ, tũrahũthĩra Kenya Power, ona gũtuĩka nĩ maratũlet down kiasi, tondũ nao Nĩkĩo bureaucracy yao gũteng'era nĩ marakorwo mena thĩna mũno. Magathiĩ nginya kahora. No kĩboko rĩu, tondũ fiber ĩho backbone, no kũruta hau ĩrĩ gũtwara mĩciĩ rĩ, nĩ kũgerera waya cia thitima. Itingĩ-inĩ ciao. Itingĩ-inĩ cia thitima, tondũ itingĩ icio gũtirĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgĩte na mwaki. Rĩu hau nĩho tũrathiĩ kahora kidogo, no nĩ tũteng'eretie Kenya Power tũhote kũ make sure atĩ bũrũri wothe nĩ connected. Good. Ona kũrĩa gũtarĩ na fiber rĩ, nĩ tũrahũthĩra kĩndũ ta Starlink nĩguo internet ĩkinyĩre, na nĩ ũĩ gũtirĩ bũrũri connected Africa ta Kenya. Mobile connectivity ya Kenya nĩ over 100%, over 100% the whole country. Rĩu nĩ twenda kũ make sure atĩ internet ĩyo nayo rĩ, nĩ affordable. Haya, good. You understand? Ndanyita. Ĩtige gũtuĩka ĩna goro. Ta rĩu nĩ ũkuona andũ moigaga ĩhĩ wathiĩ Kenya rĩ, roaming ĩna goro mũno. Ministry yakwa rĩu nĩ yambĩrĩrie kwaria na Safaricom na arĩa angĩ. Tũtingĩtuĩka nĩ ithuĩ twĩna goro Africa. No nginya mũkenya akorwo akĩona bundle ĩngĩmũikaria thikũ 3 ya ciringi 200. Nĩ good. You Mheshimiwa, understand? nĩguo, thank you. Nĩ wekaga nĩ kũgweta Safaricom, tondũ nĩ kambuni ya mũingĩ. Nĩ kũreragwo atĩ Ti kambuni ya mũingĩ. Safaricom is a private entity. Tũtigũrĩte No share. thirikari nĩ ĩrĩ share. Nĩ tiguo hau ndakiuga ha mũingĩ. Nĩ ĩrĩ share. Nĩ. Hau noho to that extent. Nĩ ha mũingĩ. Atĩ nĩ mũramĩendia, nĩ mũrendia kĩrĩa cianyu. Nĩ ndĩraiguĩte ndeto icio ikĩhũrahũrwo, thirikari nĩ ĩrendia share ciao gwa Safaricom, na atĩ ĩrendia raithi ta rũhiũ rũtuĩku. Githĩ ndikwĩrire, andũ me mĩario mĩingĩ mũno. Ũngĩingĩra mũtandao-inĩ rĩu rĩ, ũrore values ya shares rĩ, makambuni fulani rĩ, nĩ ũgũciona hau. Ĩ kana tiguo? Nĩ thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire AI, ona tũikarĩte haha no ũnjũrie kĩũria nemwo nĩ gũcokia, no ngorwo nganyanganye haha o haha thĩ Na nja na maũndũ moke o haha. Na open na ũrĩa thirikari ĩkĩte rĩ, nĩ kũrora dividend ya share icio rĩ, Kĩrĩa yonaga mwaka rĩ na kĩrĩa ĩngĩona fund ĩyo ĩngĩtwarwo, for example, in the infrastructure fund, nĩ ũranyita, tũrakomba mbeca goro gũka gwaka mabara. Na twina mbũri. Na twina maũndũ. Mũndũ anyitaga thenge yake ĩrĩa noru, ũkamĩendia. Ũkendia nĩguo wĩke maũndũ marĩa ũrenda gwĩka atĩa? We ũrenda gwĩka. Ĩĩ, no ndũngĩoyaga ũkarĩa, ũkoya ũkarĩa na nĩcio wendagia, nĩ ũranyita? No rĩrĩa wĩna kaũndũ ũrenda gwĩka rĩ, mũndũ oyaga yake ĩrĩa noru. Akendia. You understand? Aya. Ta rĩu kũ divest kuma kambuni cia thirikari rĩ, ĩta Kenya Pipeline ĩno ũranakĩarĩrĩrio mũno rĩ, nĩ ĩrehagĩra thirikari kĩo mwaka. Dividend cia Kenya Pipeline rĩ, nĩ irorwo mĩaka 10. You understand? It is not even na iota itata rĩa maũndũ marĩa mbeca iria ikuma nyamũ ĩyo yaneanwo, mbeca iria ikuma hau nĩ maita 200,000 igũrũ wa dividend ĩrĩa yonekaga ũmũthĩ. Aya, good. Maũndũ maya nĩ maratwarana na Vision 2030. Atĩrĩrĩ, Vision 2030 yathondekirwo rĩ? Ĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Nĩguo ĩ, na thĩinĩ wa gatagatĩ kau rĩ, githĩ gũtirĩ na ma adjustments twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka? Maũndũ ta maya ma AI nĩ kwarĩ? Aca. You understand? Population yaiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Vision 2030 nĩyo yathondekaga Konza, Konza City. Rĩu nĩ Konza Technopolis. Nĩguo nĩ twadjustĩte maũndũ maingĩ mũno. Gũtirĩ bũrũri ũikaraga static atĩ o ũrĩa twathondekete noguo tũgeka. Onawe mĩbango ĩrĩa warĩ nayo Kamau January rĩu githĩ ti ndithera? Rĩu, ĩĩ. Mĩingĩ nĩ ũkĩte ũgĩcenjagia. Nĩguo. No Vision 2030 rĩ, yatwaraga bũrũri to the next level. Good. Haya, rĩu rĩ, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, hena ciũria igĩrĩ. Kĩmwe nĩ mĩbango ya ministry yaku ya ũkinyanĩria na wonjoria nenda-inĩ tũrorete mwaka mwerũ. Yes. Ambe ũcokie kĩu, njoke ngũrie kĩu kĩngĩ. Kwĩrire o haha mbere rĩ, wĩra witũ nĩ kwenda gũ connect Kenya nĩguo bũrũri wothe ũkorwo wĩ connected, na contribution ya digital economy kwĩ GDP rĩ, rĩu kũrerĩkana nĩ 8%, although in my belief it should be about 12 13%, tondũ kwĩ andũ marani mbia mĩtandao-inĩ and it is not captured. Nĩwanyita? Na potential ya digital economy go contribute, potential ĩrĩa ĩho, we can contribute 30%. Ũhoti ũrĩa ũrĩ ho. Ũhoti ũrĩa wĩho. Korwo wathingatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Korwo wathingatwo na mĩthingatĩre ĩyo nĩyo niĩ ndĩrenda gũteng'eria, atĩ ũkorage mwanake nĩ aruta wĩra mtandao na nĩ ainũkia ngiri 15, ngiri 20, and it is possible. Andũ arĩa mararuta wĩra rĩu Kenya, mararutĩra mabũrũri ma nja me gũkũ Kenya, nĩo acio tũraria ũhoro wao platform-inĩ ĩyo. Rĩrĩa maũndũ megwĩtwo ta Facebook marambĩrĩria kũmonetize rĩ, ngwĩciria nĩ ũronire mwanake TV-inĩ mũthenya ũngĩ, ũkoragwo body builder, ũtekeraga cati hakĩte maguta mũno na kuburi, nyororo ĩna kuburi. Nĩ ũkũririkana? Nĩ ndaririkana. Mwanake ũcio, rĩrĩa njĩrĩga gũthiĩ function Eldoret, arĩ kuo akĩheana wũira atĩ we atũrĩte atarĩ kĩndũ, no rĩrĩa ũhoro ũyũ wa digital content creation wokire na wakĩgĩa na monetization ya Facebook rĩ, mũndũ ũcio nĩ ainũkagia 220,000. Icio nĩ mbeca njega. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ, na nĩ content ĩyo areka atĩa? Arathondeka. So nĩ tũ promote maũndũ maya. Good. Ministry yaku, Waziri Kabogo, nĩ connectaga a Kenya na mawĩra nja wa bũrũri Ta rĩu ma mitandao-inĩ? Ta rĩu ĩtagwo job majure tũkwa akĩrĩ mau maroneka mitandao-inĩ. Na ministry ĩrĩa ĩna ũhoro ũcio rĩ wa kazi majure nĩ ministry ya Labor. Labor. Na PS wa particularly wa diaspora. Ĩĩ, ta Diaspora wĩra, diaspora ona arĩa me Africa around Kenya, no diaspora mawĩra marĩa marakiriĩtwo nĩ ministry ĩyo rĩ, ithuĩ na ithuĩ marĩa tũrakiriĩte na opportunities icio kũhingũka rĩ, ta rĩu hau hena digital hub thĩinĩ wa Ndumberi rĩ, korwo warĩ ho tũkĩhingũra, nĩ ũngĩaiguire rũgano rwa arĩa maratirĩnĩirwo kũndũ kũu ũhoro wĩgiĩ biacara mitandao-inĩ. Marakiriĩte website kũrĩ andũ, ũrĩa ũngĩ arakiriĩte murals cia gũpaint thingo-inĩ na maũndũ ta mau. You know, things that were not there before. Na rĩu andũ nĩ marahota gwĩka atĩa? Kuona kĩgĩna na wĩra ũcio. Rĩu wĩra witũ nĩ kũ make sure atĩ internet nĩ ĩroneka, ndĩgũtinda ĩgĩthiũrũrũka buffing. Wahingũra wakanya rĩmwe nĩ kũhingũka. Ũcio nĩguo wĩra wakwa wa kũ make sure atĩ every corner of Kenya nĩ connected na mtandao. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩu, Waziri Kabogo, reke tũke cia ũteti hanini, amu ndĩgũkuona ũteti-inĩ. Kiumia nĩ mũrarĩ kũrĩa kwanyu Kiambu. Igegania. Igegania. Na nĩ wakĩaririe na ũkiuga andũ aya nĩ ũmoĩ, nĩ mamuramuraga. Mamuramura mũndũ rĩ, no nginya ũgakiuga rĩrĩa wakinya handũ ũgakĩririkana andũ aya nĩ arĩa mũkoragwo nao. Na nĩ andũ acio niĩ nĩ ndĩmatũmĩkĩire, githĩ ndiakwĩra ndĩ na mĩaka kuma tuo tu nginyagia 2017, nĩ mĩaka mĩingĩ. Ngũririkana. No na ngoiga kĩũndũ kĩmwe niĩ ndathomire kwĩ Mheshimiwa Mũgathe arohurũka ũhoro Moi, nĩ atĩ siasa njũru nĩ maica moru. Na nĩkĩo wonire ngĩra ateti iyo horerai kugĩrĩria ũyũ no ũyũ ake gũkugĩrĩria, mũrenda kuonia we, ũrenda kuonia mũthamaki tondũ aikarĩte hau wewe nĩwe wĩna andũ service, ũyũ nake noguo arenda gwĩka atĩa? Kuonania. No hau tiho kura igakorwo na gĩtirĩ hakuhĩ, gĩthurano is 2 years away. No gĩcindano kĩu na kwaga kũhe mũgathe gĩtĩo tuke behave ũguo rĩ, ndanatũkua wega. You understand? Korwo twahota gũthaka mature politics ta ũrĩa ithakagwo kũrĩa Ngeretha, na niĩ nĩ ngwĩraga tondũ nĩ nyuma nĩ thiangaga rĩ, he hĩndĩ ndarĩ Ngeretha handũ kamũkawa-inĩ ga kahũa, Park Lane, one of the main streets in London, na ngĩona mũndũ oka na mũithikiri, ngĩona mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ nĩ ndĩramũmenya. Mũndũ ũcio arĩ prime minister wa bũrũri ũcio, wa bũrũri ũcio, na kwarĩ na gĩthurano. Arathiĩ na mũithikiri. Na kwarĩ na gĩthurano. Aya. Na andũ arĩa marĩ hau othe tondũ gũkĩrĩ andũ a kũu rĩ, ndionire makĩmũmbĩrĩra. Ĩhĩ, aingĩrire akĩoya kahũa agĩthiĩ na agĩcoka mũithikiri igũrũ na agĩikũrũka. Aya, akegũria. Na rĩu gũkũ kĩndũ gĩtagwo gĩthurano rĩ, nĩ kĩndũ very emotive, na andũ matetaga nĩ ta atarĩ o mathuranire. Nĩ ũranyita? Gũthurana mweri cigana ũna, wiki inya igĩthira, andũ makambĩrĩria gũte, makanjia mbara. Na nĩkĩo rĩmwe ũigua andũ makiuga atĩrĩ, no ũkorwo tũthiaga gũikia kura, hakiri igeka atĩa? Igathogothana. Waikia kura ũgaikia ti tarĩ we, wacoka woimĩra thutha wa matukũ maigana ũna rĩ, ĩhĩ, ũyũ nũ, ũyũ nũ, nĩwe wacagũrire. Andũ nĩ maigĩrĩrwo ratiri igũrũ, marorwo na darubini, nũ ũngĩhota gwĩka ũna. Ta rĩu twĩ hau rĩ, hau Gatũndũ rĩ, mũthamaki oigire atĩrĩrĩ, na ũcio nĩ ũhoro ũkwenda gũkuo very seriously, atĩ we ũrera andũ nĩ ũgũka kũmateithia na nĩ ũgũka kũmakĩra mabara na kũmahe maĩ, no we wĩ thirikari-inĩ mĩaka 50, mĩaka 100, na gwaku gũthiĩ Kacieku gũtirĩ rami, gũtirĩ maĩ, no ũtũraga thirikari 50 years. No ti wĩra wa mũthamaki gũgĩaka bara icio. Ngoiga atĩrĩrĩ, wĩ ta rĩu wĩ minister rĩ, na wĩ vice president rĩ, ũngĩremwo atĩa nĩ gwĩkĩra gatĩ igũrũ rami? Ũngĩremwo atĩa? Charity begins at home. Ta rĩu niĩ haitũ gĩcagi rĩ, nĩ harekĩrwo rami. Haya, kĩũria kĩa mũico, thengio ndanyita. Kuma Marigĩ gũthiĩ ũguo nginya kanitha-inĩ, gũikũrũka nginya Gĩtombo, rami. No nginya kuoneke nĩ kwa CS. Kuma haha barabara ya Thika, nĩ ũndũ wa jamu ĩrĩa ĩrakorwo hau rĩ, rĩu nĩ tũhotete gũteta tũkaiga tũhingũrĩrwo bara ĩyo yaramio, ĩthiĩ Jacaranda, ĩkoimĩrĩre ĩrĩa ya Komothai ya gũthiĩ Gĩthũngũri. Thengio mheshimiwa, ndĩrenda gũkũrikia mũico nĩ ũndũ wa mathaa. Mheshimiwa William Kabogo warĩ mũmbunge kũrĩa Juja. Mheshimiwa William Kabogo warĩ governor wa mbere wa kaunti ya Kiambu. Ũmũthĩ Mheshimiwa Kabogo ũikarĩire gĩtĩ kĩa waziri thirikari-inĩ ya bũrũri, gĩtĩ kĩa ũkinyanĩria na wonjoria nenda-inĩ. Icio nĩ itĩ nene cia ũtongoria ũkoretwo nacio bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũkĩarĩria mũgĩkũyũ ũyũ ũratwĩrorera, mũgĩkũyũ ũratũthikĩrĩria, ũngĩmwĩra ũtongoria wa bũrũri ũrendwo andũ mahana atĩa kana gũkũ gĩkũyũ-inĩ, tondũ o rũcinĩ no njũgũma iroyanĩrwo. Nĩ ndĩraigua thaa nyingĩ mũno hakwa ta Kamau, na ndĩkĩrĩ wanyu mũgĩkũyũ, ngeyũria kaĩ ciathuire ndongoria gĩkũyũ-inĩ. Ingĩthua ndongoria itikinyaraga nyeki. No ta rĩu ũkĩrora siasa iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri rĩ, cia haha haitũ, tũkĩrwo ũrĩa twateithio, tũkĩrwo ũrĩa thirikari ĩno ĩ njũru. Ta rĩu we ndũngĩkorwo wĩ thirikari-inĩ mĩaka 2 Kamau, we nĩwe ũraria biũ ũkĩiguĩkaga na thauti nene mũno nginya ya kuga maũndũ maingĩ itagũtenderia. Mwathiĩ mwahĩngĩcana woima, wambĩrĩria rĩu kwanũra thirikari ũkiugaga thiri iria ũtatwĩrire wĩ thĩinĩ. Ũtongoria mwega rĩ, githĩ ti ta ũcio wa gũtwĩra niĩ ndĩrarutirwo nĩ ũndũ wona nona nona, na tondũ thirikari ĩyo ti njega rĩ, nĩkĩo ndĩramwĩra mweterere yakwa, nĩngoka kũmwĩra ũrĩa tũgwĩka atĩa, tũgũteithĩka. Kweri biũ wagweta kũrĩa ndarĩ bunge mĩaka 10, 2 term Juja, rĩrĩa yarĩ Juja Thika na Ruiru nĩguo gavana mĩaka 5, my record is known. Rĩu ndĩ waziri wa thirikari, wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ ũroneka. Andũ rorai mũndũ oimĩte nakũ. Nĩ ndwanjũria mũtongoria mwega nĩ ũrĩkũ, rorai mũndũ oimĩte nakũ na maũndũ marĩa ekĩte kĩhinda-inĩ kĩu aragũria gĩtĩ na nakũu thutha. Ĩ tondũ it's not a one day walk, nĩ kahinda karaihu. Mĩaka ĩyo twagweta kuma 202 nĩ mĩaka igana, ti mĩaka 20 kĩndũ, 23. You understand? Rĩu wacoka mũndũ ũkoiga ĩhĩ nĩ niĩ ngũtuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ, ko tangĩreka rũrĩrĩ ruone ũtongoria waku nĩ ũndũ wa mĩhano, handũ hawe ũtinde ũgĩtwĩra. Nĩ ũranyita? Na ithuĩ Agĩkũyũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno. Rĩu ndĩraria ta mũgĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Hena ndagĩka ĩmwe tũrĩkie. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Niĩ ndĩraria ta mũgĩkũyũ. Tiga gũka gũtinda ũgĩtwĩra. Ona niĩ nĩ njĩraga mũtumia wakwa, tiga kũnjĩra nĩ ũnyendete, nyonia na ciĩko. Rĩu ũyũ arenda gũtwĩra ĩhĩ ĩ kaũndũ ndĩmũigĩire kega karĩkũ, nduge nĩ karĩkũ, na nĩ rĩ warĩ weka tako. Rĩrĩa mũgathe Rigathĩ arutirwo thirikari-inĩ, niĩ nĩ ndamũhũrĩire, ndoire thimũ, na ũrĩa ndendaga kũmwĩra ndamwĩrĩire kameme, ngĩmwĩra maũndũ marĩa ũrathitangwo namo rĩ, wĩthitũre no twĩre, tondũ niĩ ndĩna ũhoti wa kũrũgama gĩthũrai na kũhinga bara, kĩhĩhanie kĩrĩa gĩkuoneka kĩone. Ndakwĩrire, ndatwĩrire, tondũ maũndũ marĩa niĩ ndathomire hau 11 gũtirĩ ona ũmwe warĩ witũ, gũtirĩ ona ũmwe warĩ wa rũrĩrĩ. Mĩaka ĩyo ĩrĩ njĩra harĩa arũgamire akĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ na tũkĩnengerwo kĩrĩa hihi angĩatũnengerire deputy, maũndũ marĩa marĩ hau na ma mĩkawa. Botige nĩ waũnjũririe niĩ ona ndiuma na ndeto icio. Anyway, mũtongoria mwe njũgũma njega yumaga ikũrĩro, nĩguo Gĩkũyũ, kana tiguo? Rorai andũ na ithuĩ twĩkuo o kũu, nokuo tũrĩ na nokuo twarĩ na nokuo hihi mwathani enda tũrĩkora mũrĩkoragwo, tũrĩkoragwo. Andũ nĩ mathuthurie harĩa tũkũgera. Ta rĩu tũngĩikio nja rĩ, nĩ tondũ kwĩna mĩario mĩingĩ mũno tũikare nja mĩaka 2 nĩguo gũthiĩ gĩthurano, mũgathe ahotane rĩngĩ, tũgaikara nja mĩaka ĩngĩ igana 5. Ithuĩ tũrĩ ogĩ ona hanini tũthiĩte ũguo, tũtirĩ andũ akĩigua ũguo, twarũire mbara ĩno ya Mau Mau, no andũ magĩciria nĩ twakĩgire, tũtirĩ tũrakĩga. Thengio mheshimiwa, reke tũkinye hau, nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ. Asante. Twanjia mwaka mwerũ, nĩ ndona nĩ ũrĩ ũkangaga kaingĩ ũkatũhe ũhoro ũkarĩria andũ. Asante sana. Asante sana. Thengio tuma na waziri William Kabogo, na nĩ agĩcira nĩ mwaigua nĩwe ũnyitĩrĩire rũhonge rwa ũkinyanĩria na wonjoria nenda-inĩ thirikari-inĩ nene ya bũrũri. Mathaa mathiĩte mũno, tũkwamba gũikĩria ngĩcokereria tũkorwo na ndagĩtarĩ Lucas. Gacerũ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ti ta gũkũ kumagwo.